wega muno ni undu wa gwitikira gutwana ithuĩ ndona mundu ranjuria kiuria kanjuria, can this application be jammed since ino kujamwo tondu kandike mikorera thie kajamu nigetha kiria karega kuruta wira na ngari igathie application yaku no ijamwo acha niki to system kira tumekete ri tume protected in every way ya go protect from application dirikana application wewe nayo gwaku mucie thimo-ini system area ngari ri tukamieheria network uria gukwirite ndukajam na radio tondu yo ni mahuthagira henya mwingi etagwo network jammers net wigira nayo ngari ne kajam network ya kindu giothe alarm thimo tracking ni kuri ndu tacio 2 3 tugacoka tugakorwo ni tumikiraga riri in between andu aingi uria majamaga ningi tracking system ri ona ya motorbike kana ya ngari ri cikoro nyingi cikoro cia 12 volts ona ngari yaku personal ni 12 volts mundu okaga na battery ingi ya 12 volts aga connect he yaku cikogwo cigatwika total ya 24 volts tiguo ogu ni guciagwo kogwo 24 volts na yaku yuma kogwo alarm yaku na cut off na tracking system 12 kogwo ciothe cikahia in between tracking itu ri tugikira motorbike ne kana ngari ri na mwaki wa ngari ri tugikira nyamu itagwo power guard iruta wira ta fridge guard iri ya fridge kogwo na wikira to makiria ya 12 ri no kuhia igatinia iga short circuit igakinya 12 volts etra kogwo ndiri hia na in case ono ngikinya ikorwo ni wekira mwaki mwingi to kwenda ma connect na mwaki mwingi ringi 36 volt ona yakahia na igakorwo tracking system ri tukamekira an internal battery ya guthie 5 days such that ono githukia na gukuthika tondu ino mundu ona no acomore battery ya ngari tiguo ithe twacomore battery ya ngari ne rumie kure ne rumio ne ngi yako jump start so the moment wa ona ungicomora na kuri tracking nayo igakorwo ina internal battery ya 5 days tori okoragwo na thimu ihiga ria tha yaku ithe ndiruta wira utekome charge so igakorwo ina internal battery ya kuthie na mbere na kuruta wira 5 days ni gukorwo arika ngari ni gukorwo yoneka haya kiuria kingi wanjira tracking ni giragiriria mitino ya barabara igiragiriria mitino ya barabara na njira iriku one thimo-ini ona thimo yaku ni uhotaga gukorwo ni ura set speed ya driver area rathie so ndagakirie a particular speed kogwo every time over speed igakwira and then icarate drivers oko wina drivers kana motorbike drivers aigana ona ri igakwira urio udrive utwarithirie ngari wega muno muthini uyu tondu overspeed ire maita meri urio overspeed ire muno ni uyu na overspeed ire maita maigana na ni kwauma then ni rako analyze ginya in case ni ara hash brake ukinyiririe uria mundu thia ginya brake cia gicenga agitwara undu ingi guthona thutha kana hash acceleration iria ku accelerate rimwe ukinya maguta na hinya muno ona icio gakwa analyze gakwira what kind of drivers do you have kogwo ga protect road accidents na riri tondu wanjira ndu ni urenda kugia na distributors ri ingicoka ndwe distributor iria menya haria gekiragwo na ngiko ndi mundu rogo githi ndigocoka thukie application ino yanyu one utanatwika distributor no nginya tuku approve mo apply ga tukamo approve kogwo tukarora nginya tutana ku approve no nginya to make sure ina mundu integrity okorwo ni mundu ina nduka no nginya tukacera nduka-ini yaku tuka make sure tugikuoya ri na tugacoka tugakuhe ID kana agent number such that in case of any misconduct ne agent number to withdraw utige gutwika agent so ona customer agethi he agent ri na agent ni mundu trained na trainagwo once waigira ugacoka tugagu train at least monthly on any advancement tureka haya mundu gira julia atiriri tondu andu ethi ni mathina maria mekwe magire gutu guide nigetha mundu ahote gucaria application ni thiraga ni thiega gugoka ingi kamenina hinya technology no ginya advance every time ona ithuĩ ni ku advance to advance technology itigago advance aka very fast rekagure kindu kimwe to introduce it tha ici application ine itu no wone ginya traffic ni ngukuonete tutanoka traffic ni mundu arona ngari kuria wina jam na gutari ukiuma haha tari ukiuma haha ngithi Westlands ngwamba kurora traffic na thimu yakwa application ine iyo ngona haria barerete kugera iria ngugera ino ina traffic nyingi gukira ino kugo ngamenya bara iria ngugera tura advance mwena wa traffic ni kitondu traffic jam ni kindu kithina muno so utanatuma ginya ngari yaku ri oko ni PSV ri ukamenya kundu kuria kuna traffic technology no ginya ugaikara ki advance aga tha ici ingi tura introduce ri ni gukorwo no wone ina CCTV kind of a video haria ngari yaku ri ati ni uraingira application ine ukarora kona kando yayo he matatu mbere mwena wa left ringi kwina petrol station nayo ni twajeti kurola tuke some of our customers kogwo irakuonia wahingura thimu ndereba ithe ndarakura ni nyitetwo ni borithi kana mundu wa motorbike akura ni ndwarirwo borithi ukahingura tari CCTV ukona easy na petrol station police station thini ukamba ukaona thimu-ini kogwo no ginya advance ne kumwe bica neko yacio ne undu ngi nginya riu amikorere ingira ngari ni kana mundu roka kuhutia ngari
ndeke njuge sometime nĩ tũgirĩtio kuonania number plates na ũthiũ wa andũ tondũ ningĩ andũ no mahũthĩre the same concept gũkorwo nĩ maraiya koguo rĩ ona igĩkuonagia harĩa tuge me petrol station rĩ andũ acio marorora hau ndĩgũkuonia ũthiũ wao no nĩ ĩrakuonia mũndũ no ha maitho-inĩ rĩ ĩgacenjia hanini ndũkone same way na number plate andũ no mahũthĩre the same application kũmenya ũrĩa mekũiya no wĩha arorete ha auma bengi koguo no nginya ona thirikari ndĩngĩgwĩtĩkĩria wone ũthiũ wa andũ however as long as nĩ ĩrakuonia kind of andũ mara intruder that's better na mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ na hena ciũria ingĩ mũno irĩ haha hĩndĩ ĩrĩa mwenderio ũrathondeka application ĩno gũtuĩka kahinda kaigana atĩa na no ũiywo no application yaku no ĩiywo no ũkorwo na kĩndũ ũrenda gũthondeka mũndũ ũngĩ oke kĩona ateng'ere na athiĩ agĩthondeka na gĩtuĩke gĩake ithuĩ nĩ tũpatentĩte gũpatent nĩ gũprotect gwa thirikari kana kũgirĩrĩria ũkaheo marũa kwa thirikari mũndũ ũngĩ ndagathondeke ũngĩrealize technology itũ rĩ twarithĩtie mbere kĩndũ kĩarĩ ho tracking system ĩkoretwo kuo andũ nĩ marutire gũthondeka tracking tene twadvancĩte o iria ciarĩ kuo tene advancement icio twacirehe nĩcio tũrathiĩ gwa thirikari tũga protect nĩguo mũndũ ũngĩ ndagake exactly the same na akorwo agĩka rĩ nĩ illegal tũgacoka rĩu mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra technology ĩyo rĩ tondũ nowe he mũndũ wĩrũirũ nena nduka kana ena car wash na andũ nĩ mokaga hau aingĩ na no ende gũkorwo na technology ta ĩyo handũ wa kwanjia ĩngĩ tayo rĩ that's why tũramahe agency kana agent kana distributor hau petrol station inĩ yo kana car wash kana hau endagia nduka rĩ ya indo cia thimũ rĩ tũkathi tũkami brand kana twakũhe indo cia kũ brand hau ugakoragwo customer wothe ũroka rĩngĩ kũgũra indo kũrehe ngari car wash motorbike ĩyo kagũthambia nĩ arana kĩrĩa ũrendia tugacoka tuka make sure wĩna profit margin big enough gũkorwo nĩ ĩragũ sustain koguo no mwandĩke andũ aingĩ mawĩra ũgakora andũ aingĩ rĩ maroka me agent no akorwo arathũkuma kuma nginya 8,000 per sale nginya 15 o ngari arekĩrĩra na the only way ya gwĩka ũguo rĩ nĩgetha handũ mũndũ akopika kana ageri gũthondeka technology ĩngĩ similar rĩ agoka direct ũgatuĩka agent okay haya rĩu mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ tafadhali he namba yaku niona ni mwenye ndimire ni wendire namba itũ no ũkĩo tũcerere harĩa Chandaria Business Center ikoragwo harĩa entrance ya Chandaria entrance ya Kenyatta University KU Thika Road Chandaria Business umĩonaga wĩ bara kana ũgatũhũrĩra thimũ kwĩ 0784 199 999 aya okay 0784 1 icio ciothe ciothe nĩ 9 itheri na kũhuza 0784 199 haya gwĩciria acio the manjĩtia namba nĩ mwakĩigua namba yake tondũ woi contact yake mũthundũri ũyũ mũtwĩre kuna haya njĩtagwo ani kuma Thika ndirĩ okay ndona ciũria nyingĩ mũno nĩ metia namba yaku ũthundũri ũrorete ha innovation irorete ha kũrĩ andũ ethĩ where is nĩ kũrĩ na limit ya innovation bata nĩ everywhere there is a problem hena kĩndũ ũngĩrehe solution ũteithĩke reke nguhe example he mũndũ wanyandĩkĩra haha message ngari yao yairwo Nyĩrĩ ngari yao yairwo Nyĩrĩ ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo okorwo ndirahĩtia ĩgĩtwarwo Arusha but all the way ĩgĩthiĩ bararĩ nĩyonekete kũrĩa ĩthiĩte nginya ĩgĩgakinya Arusha most tracking system ĩngĩkinyĩra Athi River ona ndĩkĩhĩtũkaga na kũu ĩkinya Athi River ikora niki kwanja yuragira Athi River niki ni tondu naku gutire na network that's why wona motorbike nyingi cia iwo ri itwaragwo basement kana ndurona motorbike ya iwo yo gatwarwo basement kundu gutena network wigeko ore othe renda gwikwo ikiuma hau ri ni kuguru na ni radio spare no ino na watwara kundu gutari network basement no ireka atia thengio muno mathaa maitu ni mathira kama wina kiuria hingera nyingi ciuria ndira nyingi uria kimundu wa mathaa ciuria ingire tunjitekeria etagwo Maina bona Maina Geithika guthondeka app ni kuyaga ihinda inene nĩ ĩraringana na app ũrathondeka yake no it take time no taithũ twaninire mwaka ũmwe tũgĩgatuĩka nĩ twamĩthondeka na twamĩrĩkia nĩguo no mũthondekere mũndũ app mũmwenderie reke njuge no nguhe mũndũ ũngĩthondeka to wĩra witũ nĩ kwendia tracking system kana fleet management tondũ kĩrĩa tũgeragia gũthondeka kũrehe rĩ nĩ comfort we wina ngari nyingĩ kana wina motorbike nyingĩ rĩ tũgakũhe comfort rĩu tũtihotaga rĩngĩ gũthiĩ gũthondeka application nyingĩ no mũndũ angĩkorwo nĩ arenda rĩ twĩna engineers enough agũgũthondekera na kĩndũ gĩothe gĩbatara nĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagĩthondekwo na app
nä thondekagwo. Asante sana. Ucio tu manake etagwo Jacob Maina. Jacob Maina nona nä njamba njithi andu marathondeka kana marathundura maundu megie uhoro wa kana tugigo uhoro wa maundu ma ngari na ndikiambire gwitukanirwo. Nä ndona rä rä watukanio nä camera 1 camera 2 riu nderwo njaririe no riu mundu ucio gwitwo Maina ri mathondekaga nyamu icio cia go track ngari na kinaki na nä andu ethĩ mareka maundu ma uthunduri na ndona ri undu mwega muno Kamau na nä app mbere muno nä shabiki no app na nginya kiria na vi sasa no app ni application ciko ni rahe andu ingi muno mawira koja yo ndeciria uhoro wayo app haya tukiona na rucio ngai enda ukwiragira inoro rucini app ya riri ya go track mundu ora acha